Mũkauga irabu icio na marĩtwa. Ona Kengei nĩ muonire tũgĩkĩrĩrwo ĩkĩrĩirwo njohi njagi-inĩ, anyuĩte rĩu akerigwo agacũngĩra kĩrabu. Mbica ĩyo ndamwĩkĩrĩire hĩndĩ ĩmwe acũngĩte na thamoci yake haha na cuba, akĩriganĩrwo akĩigĩrĩra rĩu gĩtaska metha igũrũ hua, tondũ rĩu mũndũ arĩo no ndarĩ mburĩki. Andũ acio nĩ mũratwarĩra mbeca cianyu, nĩ mũra hetagwo kokoriko. Ndĩrenda kĩrĩa Mwai anyuaga na gakona karĩa he kĩngĩ gĩtagwo kona something, ta ndĩkai haha irabu iria inyuagwo nĩ mapasta na mabishofu. Nĩ marĩ irabu, mũcara wanyu wothe na sadaka cianyu itwaragwo kĩrabu. Manyuaga maikarĩirwo nĩ ahiki, sadaka ingĩ itaragĩrwo kĩrabu-inĩ. Ndamwĩrire cigaitwo kĩmetha-inĩ, maraya mara makĩmainagĩra mena G-string, nĩo makoragwo magĩtara mbeca icio. Yes, icio mũrutaga kanitha ikoragwo cigĩkĩrwo show hwaĩ-inĩ, igĩkorwo ciraipĩrwo nĩ maraya, cikarĩirwo igĩthakagĩrwo magĩikagia igũrũ, tondũ gũtirĩ kanitha akoragwo kuo Kenya. Nĩ ũgũrũki, andũ matigire kũhoya Ngai, mahoya ngoma. Na inyuĩ mũrĩ o kũu kamĩtĩ kona, he rĩtwa rĩngĩ, something kona, karĩa kanyua karanyuagwo rastia nĩ akĩngĩ na group yake, getagwo atĩa? Idi kona nga something kona nga something, rĩtwa kena kona handũ kana karĩtwa kau karathiĩ atĩa? Tandĩkai hau, tandĩkai mwĩkũ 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 arĩa muheaga mbica icio andũ makinyua macio matiagwo video. Thikũ ici kwĩna bairo ĩna kamera, ona ũige bairo ũtinde ũkĩrekondi everything. Ũndũmĩre muonie Dithemba ũrĩa mekwenjoy mbeca cianyu. Wamoria magakwĩria, magakwĩra o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ĩ hideout, ĩ hideout ĩno haha, menya nĩ hau ndĩreta kona hideout nĩ hanyuagwo nĩ ahunjia. Ĩ nĩ handĩkwo hideout nĩ andũ erĩ atatũ mwamenya. Ĩ wa kana nĩ andĩka mkomboci nĩ wacio nĩ irabu cia tarai acirika arĩa mategaga gĩcunjĩ gĩa 10. Gũtirĩ mbeca ciĩtagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kwa mũkĩiywo, tondũ obviously mamenyire gũtirĩ kĩndũ mũiguaga, nĩkĩo mũrareheirwo sacrifice, mũrareherwo mbeca cia sowe. Kwĩ mbahaca yandĩkĩtwo kũgeithia pastor, ta kũgeithia mũndũ nĩ mbia, ngeithi nĩ irio, kũgeithia pastor nĩ mbeca. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩakananirio nĩ kĩahingirwo nĩ Kristo, no maretia sadaka ya kwĩyendera nĩ atigire ya kũbocwo, tondũ nginya kwĩna kũbo nĩ meheririe ya kwĩyendera ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mandĩko, magĩkĩra yao ya ĩretwo pledge. Pledge nĩ ũkahũtha, nĩ ta pledge rĩ, nĩ ũkaheana kĩndũ ũtarĩ, nĩ ta credit card waiga thirĩ, nĩ ta M-Shwari ciĩtagwo ta ici mũkombagĩrwo nĩ Safaricom ici, ũkaruta reverse ũkaheana ona ũtarĩ, ũgatigwo ũkĩrĩha. Gwĩtagwo atĩa? Safaricom nĩ no ũrute mbeca ũtarĩ, mũkopo ũrĩa mũndũ aheagwo ũgatũmĩra mũndũ na nduma igatinio gwa Safaricom rĩrĩa ũgekĩra mbeca akaunti ũgatunywo, ciĩtagwo atĩa? Nĩ ũndũ ũmwe kanitha ina pledge, nyamũ ĩyo ĩtagwo pledge, nĩ ũndũ andũ arĩa mũikarĩte diaspora ĩ fuliza, kanitha nĩ irabulizwo. Nĩ kũrĩ gũ pledge, nĩ ũndũ ũmwe na gũfuliza, na no ũrafuliza na no ũra pledge. Ĩ fuliza nĩyo ĩyo, kanitha nĩ ũrafuliza, ũcoke ũfulize ũnengere pastor, ũcoke ũpledge mbeca ũtauma, ũthiĩ ningĩ ũgafulize. Ũguo no gũfulizwo kũngĩ ũthiĩte na mbere na gũfulizwo, ũcoke ũgue njangiri ya mũndũ merara kĩrabu gĩkĩina na njangiri ciaka. Yes, maraya kwanza matarĩ mahonoku ũromakora makĩina ta ũrĩa tuonire, ũrĩa ta ũrĩa twamwĩkĩrĩire Sami haha. Nĩ ingĩ mũno ndanekĩra ngacoka ngaruta, na ingĩ ndanekĩra ngacoka ngona YouTube ĩkanjĩra nĩ